ya The Standard tuthiite tutigie ndagika 6 Mabishofu riu nimerite Raila itikira maumirira ma igoti ni tondu ici cia uteti kwa ihinda riri ni gwatuithanirio ni igoti ria Thuthurimu thutha wa githurano kia mwaka wa 2022 na ugituika William Samoei Arap Ruto niwe wahotanire. Riu mabishofu aya ni maugite uhoro wa Raila Amolo Odinga guthii na mbere na micemanio rondomwe na kubanga mirurungano iria irikanite ati thutha wa muthenya wa umuthi twakungwira Eid ni igucokereria. Riu ni kugite na guoya riu kuratuika ati igoti ria Thuthurimu riatuire itua ria mwaka 2022 na rigitua muhotani no. Na riu mabishofu a kanitha wa Gatoleki ni mataririe makauga riu kwina ndurũgamano na o mundu akagia na murugamo wake murumu muno undu uria ugutuma ona miario iria kuretwe vangite yage guthie na mbere. Kanitha riu ni roria thirikari ona itikire kunyihanyihia magoti ma indo cia muthingi kuri Mukenya nigetha kumugitira kuma kuri thogora wa iguru wa muturire. No na Raila Amolo Odinga ni augite ati we mena president wa ukabere Uhuru Muigai wa Kenyatta wakorwo ni kuri itua matuire riega riria guconga BBI kumiandika ni tondu ni rongoreirie Mukenya iria tugaga ya one man one vote one shilling na kauga ati we ona ni anyititwo ugeni na akaheo kirathimo kia Uhuru Muigai wa Kenyatta thie kuria kirimaini agatetere ihoto cia Akenya icio cia katathi gaka kambere orondumwe na gakana iria ingi cia katathi ni kambere ni icera ria muthenya wa ira kuria kwa the former first lady Mama Ngina Kenyatta uria uracereirwo ni uria wari muruiri wa wiathi ogwitwo Marshal Muthoni wa Akirima uria urahokete kumucokeria ngatho ni tondu wotana wake na hau niho arakiaragia arauga ati riu ni muona andu aria maruirire wiathi tondu tukoretwo tukiigua andu angi makoretwo makiaria cia kuruira wiathi magatua nio moe maundu mothe no riu inyui ni mweyonera.